magatheti. Thaicå gå nä themwe gatigaria ndagä 25 måthä nä må thenya wa kerä nä mweri 5 mweri-inä wa kanana. Maya nä mo me ngathäti-inä rå-cinä rå na ngwambä na kå rora marä a mahetwo ritå karatathi-inä ka mbere ka ngathäti ithatå iria ndä nacio. Ngathäti ya The Standard ngathäti nä gå tarä rä ratarä ria maå ndå makoretwo makä onekana nä gå koretwo na ithagathago thä-inä wa sekta ya gä thomo. No rä u ngathäti ä no raiga no ko maå ndå maya marehetwo nä mbara njä hä rä ru irä rathiä na mbere gatagatä ka abitha ngathä cia igå rå arä a mabatiä gå korwo makä rå mbå ia maå ndå megiä gä thomo. Ngathäti ä nä raiga kå rä a Jogoo House gå tå ire mbara cia minister na PS eri ministry no korwo na PS eri nä kå rä PS wa gä thomo kä a må thingi nä kå rä na PS no nake å koragwo rå gä thomo kä university. Aya othe makoretwo makiaria miario mugaruka giki ni kiundu gitumite kugie na andu gutukanirwo thiini wa sekta ino ya githomo. Uyu akoigo uyu ungi akoigo ngatheti ino ni ratariria ikoiga guko ni kundu gukoretwo na ngucanio ni kundu gukoretwo na mbara maundu megie githomo atikoretwo magithie wega no na hindi iria maundu mabati gukorwo makiheo mwerekero uria wagiriire anyiti itemi ya githomo magaikorwo ni matukanirwo tondu na mararigwo megwitikia minister kana megwitikia PS magaikorwo me hau gatagati-ini. Ngatheti ya Daily Nation got page 1. State House spy software dealers passport revoked. Ngatheti ni ratariria uhoro wa mwendia uyu ni mwendia uria wendagia kimacini gia guthigana muingi wa bururi wa Kenya ni mu Kenya wikaraga kure bururi-ini wa Canada etagwo Mere Wacuka. Riu ni kuratwika ati passport yake ni rikitie gukanjwo. Wacuka ni etitwo ni aruna hakuhi muno wa President William Ruto. Aya ni andu anene muno thirikari-ini akirwo ati thirikari ni renda kugura kimacini kiria kiritũraga githiganaga muingi kurumirira muingi maundu maria mothe ureka thimu-ini na maundu maria kanenda-ini gwicoka gwituika kimacini giki no kirendwo gikorwo gigitheremia propaganda ya githirikari. Erwo maundu maya mothe na akiacokire kuria America akiheana kandarathi kuri kambuni iria gukorwo ikiruta wira uyu no hindi iria kambuni ino yarutaga wira wa guthondeka kimacini giki aria mamuhete kandarathi abitha ya githirikari makiruga kandarathi iyo maruga kandarathi na akiagicoka gutuika ni gutengerithio kuria America na akirwo arihe ngarama iyo. Riu nake ni arokite guku bururi-ini agathitanga aria mamuhete kandarathi aria matumire athie hathara no riu maundu maya magithie na mbere igoti-ini. Passport yake igakanjwo aretwo Wacuka no riu akerwo ndangikinya Kenya guku akerwo ti kwao. Macio nĩ maundu me ngatheti-ini ya Daily Nation. Ngatheti ya People Daily ngatheti no raiga from hustler hope to people's enemy. Ngatheti ratariria President William Ruto aingirire wathani-ini mwihoko wa thini aria metagwo hustlers. Oigaga aroka guteithiriria andu a gikiro gia thi aroka gukorwo agiteithiriria aya metagwo hustlers. President William Ruto aingirite na ciiraniro nene cia guteithiriria muingi wa gikiro gia thi muno. Aya ndagweta thini meritwo ati ni megwikorwo makihuthirio murigo ni megwikorwo makioyo na iguru ni mekurutwo thi matwarwo gikiro kia iguru ni megwikirwo mbeca muhuko makirwo maundu maingi nginya kundu meragwo ni marihuraga thimu matare na marihi maundu macio mothe ni meritwo. Riu anga maundu magicoka guthongoma na ngatheti iyo ni rageria gutariria ndeto icio ciothe na no nyambiririe na gutariria ndeto tore irataririo nĩ ngatheti ya The Standard. Ngatheti ĩno nĩga sekta ya gĩthomo ĩna thĩna ũtahana thĩna ũyũ nĩ thĩna ũrathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria o mũthenya. Na ngatheti ĩno nĩga ũyũ nĩ thĩna ũrathiĩ na mbere na kũneneha o rĩrĩa anene a gĩthomo mararia mĩario ĩtarataũke kana mĩario ĩroneka ndĩraringana. Na ngatheti ĩno ĩgathiĩ na mbere roiga kwĩna ngarari na mbara nene mũno thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo. Na ndeto nĩ ĩrauga atĩ Minister Julius Ogamba rĩu nĩ amũkĩtwo biũ nĩ PSs ake erĩ na aya nĩ andũ makoretwo mena ngucanio nene mũno. Gũtirĩ mũndũ ũraria mwario ũhanaine na wa ũrĩa ũngĩ gũkũ kwa ministry ya gĩthomo. Na ndeto nĩrauga atĩ mbara ici nĩ hĩndĩ irathie na mbere na kwehĩrĩria nĩ mbara ikoretwo ciĩho no rĩu mbara icio na itirahithĩka. Ministry ya gĩthomo ikoragwo na PS eri ni koragwo na PS wetagwo Julius Bitok oyo akoragwo arugamirire githomo kia muthingi na Beatrice Nyagara nake akoragwo arugamirire githomo kia university. Othe koroneka mundu aragucia na gwake na nikio ministry o ndumwe na tuga sector ya githomo ikoretwo iyurite ithingithi na igagicoka kugia na igihingisha. Arimo arutwo na aciari othe ni andu makorete ni andu mekorete mari atukanire tondu ndumiriri ire ikoretwo ikirutwo ni abitha aya nene ya githomo ni ndumiriri taramenyeka wega ni nako ni ndumiriri itakoretwo itekuringana nginya andu magati gutukanirwo ni kurigwo no megwikorwo makirumirira. Ngatheti ino raiga ndumiriri ici itararingana giki nikio kiundu kimwe kiria tungiuga ni githina kinene thiini wa sekta ya githomo. Uyu ni aroigo muthenya wa mothe uyu ungi nake akoiga ungi giki ni kiundu gikoretwo gikirigithia andu kume agiki kiundu gikoretwo gigithie na mbere ni undu wa mbara nene iri ikoretwo igithie na mbere gatagati ka abitha aya nene aria mabati gukorwo makiramata maundu megie githomo guku bururi-ini. Mbara ici ciihite nginya riu MPs makaigirira MP wa Luanda wetagwo Dick Maungu
kiumia githiru ni arerete PSs maririkane tio anene gukira ministers thini wa ministry tondu ni gukoretwo na PSs aria makoretwo magitua ne wanene gukira ministers. Minister wa githomo kiumia githiru Gatheti no roiga ati ni arathiete mbere ya kamiti ya bunge ya githomo na kuroneka kiundu giki gia thina uria ukoretwo wiho tondu minister arathiete ari o wiki maungu ni aramuritie kuria PS wake ari no gamba ni roigite ati arathiete ari o wiki tondu arititwo akana etitwo ni kamiti no ya bunge ari o wiki ni ageririe gutariria ati njukire ndi wiki tondu ni ndiretitwo ndi wiki no na akiugaga uguo gatheti no roiga gamba ni aronekaga mundu uramiriria mathina he kiundu kia muriaga na thiini he maundu maingi atendaga gukorwo akiaria na gamba ni acokire kuga ati PS wake uria witagwo Bitok ati ndathiete nake kuri kamiti ino ya githomo ya bunge tondu athiete mucemanio ungi uria acokaga kuga ati ni mucemanio wa bata wa maundu megie performance appraisal nirio maungu acokire kwaria miario akiuga gutiri hindi minister agitwo ni kamiti ya bata ta kamiti ya bunge igi githomo nigetha agacokia ciuria cia bata ciigi ministry ya githomo na PS wake acokia twiki ati ndekuoneka ati he maundu mangi ma bata kura twika ati ni athiete na akiuga ati kwina PSs makoretwo magitua ne wanene muno gukira ministers na PSs angiona ni makoretwo makienderia ma ministers guoya ogamba gatheti no raiga ni imetwo thutha ni afitha agene ni agikiro kana tuge agikiro kia iguru wa ministry no ya githomo no kogo kwa PS kiundu ni giki ni kiundu kionanirie wega thina uria ukoretwo githie na mbere thina wa ministry ya githomo na hihi ona to ministry ya githomo no gwikoro maya ni mathina magikoretwo me thina wa ministry ingi cia githirikari MP ugi kana tuga MPs aigi ni macokire kuga ati PSs angi ni mareka maundu na mageka maundu nginya ministers matoyo gakora PS areka maundu na minister nake hanire tari mwiroreri minister ndamenyaga maundu maria marathie na mbere thini wa ministry yake ni undu wa gwikorwo aigi ni makoretwo maikitio ngerere faini macio mekekire kiumia githiru muthenya wa ira ngucanio ici ikoretwo thini wa ministry ya githomo ni iroimiritio ringi muingi-ini rita riri maundu ni megie uhoro wa marihi ma bithi cia university PS witagwo uyu Beatrice Inyagara uyu wa githomo kia university ni ararutite circular igi marihi ma bithi ya university na koiga marihi maya ni megwikorwo makinyihio na gikiro gia 15 nginyagia 40% kuri arutwo aria marathie na mbere na mathomo na arutwo aria megwikorwo makiingira marieru aya othe kuri atuikaga ati ni mekunyihirio bithi na gikiro gia 15 nginyagia 40% no haha niho ngarari irokira minister no atangathite ndeto eno no minister we agitangatha ndeto eno igite ati marihi maya meru makambiriria August 15 no na KPS aroiga aca marihi maya meru matirambiriria mweri ucio 15 ciritwo ni minister ati marihi maya meru megwikorwo makiambiriria mweri-ini mweri wa kenda riu anene ya university ona maroiga ni atukanire matiwikana ni mweri-ini wa August kana ni mweri wa September tondu PS aroiga na minister akoiga uri ungi vice chancellor wa university imwe ya Mwingi no ndarenda kugwetwo aroiga riri ona tirita ria mbere ni aroiga ni makoretwo mari atukanire ni kuheo ndumiriri taratwara na hindi ciothe ni afitha ya githomo minister aroiga PS agacenjia akoiga ungi anene aria marugamirire honge itiganite cia githomo magekora matukanirwo matiramenya mekurumirira minister kana megwikorwo makirumirira PS undu ungi wirega kugia ngarari ni uhoro wa Go School skuru iria ikoretwo cieciru no ni ikoretwo gitumirwo mbeca ino ni report ya rutitwo ni Auditor General na report ino ya Auditor General ni igite kwina Go Schools iria kuratwika ikoretwo gitumirwo mbeca na ni kuratwika kana ni gwatwikaga ciringi makiria ma bilioni 3.7 ni cianyuite mai ni undu wa gutumirwo thukuru ciiruru kana thukuru gutari kuri Julai 17 PS uyu witagwo Bitok ni acokire kuregana na report ino ya Auditor General na akiuga ino ni report ya ihuire ihingisha maundu mataringanaga ati ni report ya ihurite magesha no na minister kuri Julai 23 ni acokire kuyukia na agitikira report ino ya Auditor General na akiuga ni megwikora magika uthuthuria na akiuga agiko wikine kiundu kiho gikine kiundu criminal na akiuga meka uthuthuria report ta iria megukorwo makiona ni megwikorwo magicineana kuri ruhonge rwa DCI ona minister ni oigite ati mbeca igitumwo thukuru ititumagirwo mundu kiumbe mbeca itumagwo account ine ya thukuru na tugikiaria uhoro wa Go Schools ni kuga ni hari account iria koretwo igitumirwo mbeca ni hari na account ya mbeca haria mbeca ici cikoragwo cikionorerio na ni gukuga ati he mundu othiaga thini wa account ino na agekira kiara nigetha mbeca icoke gutwika ni cioima kungiga gikinya ati ciringi bilioni makiria ma 3.5 ni ikurio mbeca ici ni igerete bengi na igacoka ikarutwo ni andu giki ni kiundu kiria gibatie guthuthurio kuringana na minister union cia githomo no ciaritio horo wa bare no thiete na mbere gatagati-ini ka abitha nene ya githomo muhiano horo-ini wa ndari cia arutwo hasa aria me mathukuru-ini ma Mwingi ni ta gutoekaine wega ni namba igana ati ya arutwo
arutwo arĩa me thĩinĩ wa thukuru cia mũingĩ. Akero Mizuri nĩ wa reunion ya Kuppet nĩ aroigĩte atĩ ũhoro-inĩ wa namba hasa ya arutwo arĩa me thukuru-inĩ cia mũingĩ atĩ minister nĩ kwandĩkĩtwo na akamũkwo nĩ PS wake tondũ atĩ minister ndakoretwo akĩheo namba iria ibatiĩ cia arutwo arĩa me thĩinĩ wa thukuru cia mũingĩ atĩ atigĩtwo oro ũguo riũa-inĩ. No ririkane maũndũ maya mabatiĩ gũkorwo makĩheanwo nĩ PS tondũ nĩwe technocrat no wĩna ndari ciothe cia maũndũ ta maya. No kĩũndũ gĩkĩ gĩathiĩ na mbere na gũtuonia ngucanio nene iria ikoretwo thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo ihinda-inĩ rĩu. Vice chancellors a university cia mũingĩ rĩu nĩ mokĩrĩire mwerekero ũyũ mwerũ wa gĩthirikari wa kũnyihia marĩhi ma university hakuhĩ na gĩkĩro kĩa nuthu. VCs maroiga atĩ itua rĩrĩ rĩtuĩtwo o ũguo gũtarĩ nginya mĩario, maroiga atĩ matiakuruhanĩtio nĩgetha itua rĩrĩ rĩcoke gũtuĩka nĩ rĩakinyanĩrio, na makoiga university iria tayari ikoretwo na mathĩna manene ma kĩmbeca rĩu nĩ hĩndĩ igũthiĩ na mbere na kũgĩa na mathĩna, ona makoiga he handũ hangĩkinya universities icoke gũtuĩka nĩ igũthongomana. Universities iroiga atĩ iranyihanyihĩrio mbeca o hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩregete kũmarĩha makĩria ma ciringi birioni 22. Ici nĩ mbeca itarĩhĩtwo kahinda-inĩ ka mĩaka ĩrĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twagĩire na model njerũ ya gĩthomo kĩa university. Maroiga ciringi birioni 22 kuma hĩndĩ ĩrĩa twagĩire na model njerũ ya gĩthomo kĩa university itutũmĩtwo, na ici nĩ mbeca thirikari bado itarĩ ĩrarekereria. Thirĩ ũyũ nĩ gũkiuga atĩ mathirĩ mothe ma thirikari kana marĩa thirikari ĩnamo, mbeca iria ibatiĩ gũkorwo igĩtũmwo university iria thirikari itarĩ yatũma nĩ kuga nĩ ikinyĩte ciringi birioni 85. Gũkĩrĩ ũguo university nyingĩ ciĩna mathĩna maingĩ. Imwe nĩ university ikoretwo igĩbuta na mawĩra, aruti a wĩra ũkaigua nĩ mabutwo, nyingĩ nĩ ikoretwo ciĩna mathirĩ kana ona tuge ciothe nĩ ikoretwo na mathirĩ, na ona komwe nĩ kũratuĩka campuses iria ciĩtagwo state campuses campus nĩ ciambĩrĩirie kũhingwo nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ itingĩhota gũthiĩ na mbere. Nĩ mathĩna maya ndacoka gũtarĩria mathĩna manene ma kĩmbeca. University nĩ ĩroiga atĩ gũkorwo atĩ marĩhi ma bithi rĩu nĩ manyihio na gĩkĩro hakuhĩ kĩa nuthu, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũthiĩ na mbere na gũcithongomania na gũtuĩka atĩ nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũcoerera. Universities irahingũrwo kahinda-inĩ ga ciumia ithatũ ciũkĩte, arutwo erũ makaingĩra mweri 25 mweri ũyũ wa kanana, na aciari nao nĩ maroiga matiramenya wega maũndũ maya megiĩ bithi tondũ minister arĩtie ũndũ ũyũ nake PS agoka akaria kĩũndũ kĩngĩ gĩtararingana. Gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Rĩu riboti ya ikundi cia ihoto kana tuge gĩkundi kĩa ihoto cia mũingĩ bũrũri-inĩ nĩ ĩroiga atĩ Hustler Fund, kĩgĩna kĩrĩa gĩtagwo kĩa Hustler, riboti ĩroiga kĩninwo tondũ gĩkĩ nĩ kĩgĩna gĩtarĩ na umithio na gĩcokete gũtuĩka karĩ kĩmiri kĩa mbeca. Na riboti ĩroiga atĩ Hustler Fund nĩ kĩũndũ tu gĩa gĩũteti, nĩ kĩũndũ gĩtarĩ na umithio kũrĩ mũingĩ, atĩ gĩkĩ no kĩũndũ na nĩ ihoro rĩa kũhingĩrĩria mbeca, no ti kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩguna na gũteithia mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Riboti ĩno yandĩkĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ihoto cia mũingĩ ĩretagwo Kenya Human Rights Commission, na kamĩtĩ ĩno ĩroiga atĩ nĩ ĩrorete mũno riboti iria ikoretwo ikĩrekererio nĩ Auditor General ciĩgiĩ Hustler Fund, na Hustler Fund ndĩrĩ na ũguni kũrĩ andũ a bũrũri wa Kenya, ndĩrĩ na ũteithio ro wothe, na nĩ hathara ĩkoretwo ĩgĩthiĩ, na kũratuĩka gĩkĩro kĩa hathara nĩ gĩkĩrĩte gĩkĩro kĩa 71.5% gũkinyĩria mĩeri ta 3 mĩhĩtũku, no gwĩkorwo maũndũ nĩ mathiĩte na mbere na gũthũka. KHRC ĩroiga Hustler Fund ĩno ĩrathiĩ tu na mbere nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩũteti, atĩ itũmi cia gĩũteti nĩcio citũmĩte Hustler Fund ĩno ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, no ndĩigĩtwo ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ ĩrahe a Kenya ũguni oro wothe. Kũringana na riboti ĩno, default rate kana andũ kwaga kũrĩha mbeca hĩndĩ ĩrĩa marĩkia gũkomberwo, kũratuĩka rĩu default rate nĩ ĩkinyĩte gĩkĩro kĩa 68.3% ya mbeca iria ciothe ikombetwo. Andũ matikoretwo magĩcokia mbeca iria makomberwo thĩinĩ wa kĩgĩna gĩkĩ kĩa Hustler, no na mũno nĩ atĩ andũ matikoretwo makĩnengerwo mbeca ingĩ mateithĩrĩria, andũ makoretwo makĩnengerwo mbeca tu o cia ithagumia rĩmwe tu, andũ matikoretwo makĩnengerwo mbeca ingĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ cia marahũra na nĩ cia matwara gĩkĩro gĩkĩ kĩngĩ. Riboti ĩno nyita wega ndĩroiga atĩ mbeca itineanĩtwo, nĩ kũgerwo iga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrwo nĩ aragunĩka na kĩgĩna kĩrĩa kĩraheanwo rungu rwa Hustler Fund. Gĩkĩ no kĩgĩna andũ maraneo makarĩa mbeca icio magacoka gũtuĩka nĩ maremwo nĩ kũrĩha, kĩũndũ gĩkĩ gĩgacoka gũtuĩka karĩ kĩmiri kĩa mbeca, na maroigaga korwo kwahoteka kĩgĩna gĩkĩ kana Hustler Fund ĩno yothe yagire gũteanĩrio na mbeca itwarwo mĩbango-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩngĩcoka gũtuĩka nĩ mĩbango ya ũteithio na umithio kũrĩ mũingĩ. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Gĩũka tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ndũgathiore mũtambo nĩ tũracokereria na rĩngĩ ũririkane ũtanoimagana nĩ wega kwĩgagũra rũcinĩ, no wĩgagũre gakima karugĩtwo na mũtu wa Nice Extra Premium mathaa ma hwaĩ-inĩ mũgĩthiĩ toro mathaa ma ranji. Ngima ĩno nĩ njega, ĩno nĩ ngima ĩkoragwo ĩna cama, nĩ ngima ya mũndũ wothe wa family, na mũtu ũyũ wa Nice Extra Premium nĩ ũkoragwo wongereirwo vitamins na minerals, koguo nĩ ũheaga mũndũ hinya. Ciana ciarĩa ngima ĩno igagĩkorwo ciĩna hinya wa gũthoma na hinya wa gũthaka, ona igagĩkũra wega ciĩna mĩĩrĩ mĩega. Nice Extra Premium ĩthondekeirwo kũrĩa Nice Digital City, na no ũgũre mũtu ũyũ nduka-inĩ o yothe, thogora nĩ mwega biũ
wathie nduka-inĩ teterithia uge urenda mutu wa Nice Extra Premium na no mahũrĩre thimũ namba nĩ 0729661667. Tukisema tumefungulia Value on Go TV tunamaanisha nini? The Mami Club walikuwa wanaenda Kware kupiga shughuli, wakapatana na bwana chairman na kina Lulu, wakaamua waingie Sumbwa Sacco. Kuingia tu hivi, anti boss flani akaanza kutoboa kasiri, kakapol moja ilikuwa form ya coming stay. Sema drama. Tumefungulia Value on Go TV. Piga *423# kulipia Go TV Value leo kwa bei iliyopunguzwa ya 599 pekee. Ufurahie 40 plus channels ikiwemo Maisa Magic Plus iliyo na local shows za nguvu. Go TV, love it. Urumwe wito niguo hinya wito turitagema Gikuyu, Embu, Meru, Kamba. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũthondeka rũciũ rũrĩ na ũgaacĩru na kũrehe ũrũmwe kũrĩ andũ othe. Nĩtũnyitane moko tũrĩtagema na tũrũmie ũndũire witũ, tũhĩmbĩrie thayũ na tũrehe mĩeke ĩrĩa yothe ĩngĩonekana kũrĩ we. O harĩa hothe ũrĩ, wĩyandĩkithia ũmũthĩ. Kwĩyandĩkithia hihinya *4837777#. Ririkana kwĩyandĩkithia na kwerũhia ũmemba waku no ciringi 100 tu. Gũkũ Zetech University tũkũheaga mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ gũkũhotithia kwĩgira mĩeke ya mawĩra matukũ-inĩ tũrĩ ona matukũ-inĩ megũka. Tũrĩ na kothi cirĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra, kothi ta nursing, law, data science, computer science, software engineering, IT, media, engineering, education, business na hospitality. Wĩyandĩkithie intake-inĩ ya September na wĩgĩre kanya ga gũtuĩka mũrutwo wĩhotanĩire. Ũhũthĩre irathi cia gĩkĩro kĩa igũrũ na oho ũbundithio nĩ ataaramu ngũthi arĩa megũtigĩrĩra atĩ nĩ wahumbwo thũmbĩ. No tũkinyire kũhetũkĩra namba 0719 034 500. Zetech University, inventing the future. Kameme kamuigi tugithathaũra magathĩti. Aya gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩno nĩ ngathĩti ya Daily Nation na tũtanaingĩra ngathĩti-inĩ ĩno. Maguta ma Sawa Milking Jelly nĩ maguta ma gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩ mega ma gũkama, nĩ mega na moko maku, makoragwo me 100% natural, nĩ maguta soft. Na kuga nĩ maguta soft nĩ kuga atĩ nĩ magitagĩra rũnyondo rwa ng'ombe yaku, ng'ombe ĩgakamĩka na njĩra njega, ũguo ng'ombe ndĩngĩigua ruo, ndĩngĩkeũka na ng'ombe yaku ndĩngĩhitha iria, ndĩngĩikia mateke. Maguta ma Sawa Milking Jelly monekaga na ithimi cia mililita 200, 90ml o ũndũmwe na 50ml. na ũhoro mwega kũrĩ we mũikari wa Gĩthũngũri wiki ĩno. Sawa Milking Jelly nĩ maranyitanĩra na arĩmi arĩa makoragwo makĩrĩithia ng'ombe cia iria kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri. Nĩ ngũka nĩgetha ngwĩre kũrĩa megũgĩkorwo magĩcera, nĩ megũtuĩkania matũra matiganĩte kũrĩa Gĩthũngũri nĩgetha moke makuonie na magũtarĩrie wega wa maguta maya ma Sawa Milking Jelly. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu mene wa Shuka Maina Mũkenya wikaga kũrĩa Canada ũrĩa ũthitangĩte arunana hakuhĩ ya President William Ruto maũndũ-inĩ megiĩ ngucanio ciĩgiĩ thũgũrĩ ya macini ya ũthigani wa mũingĩ. Nĩ akanjĩirwo passport yake na akerwo ndakanagerie gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, kana no ndangĩhota gũgĩũka bũrũri-inĩ wa Kenya tondũ ndarĩ na passport. Wacuka na wakiri wake wĩtagwo Paul Mũite nĩ moigĩte atĩ passport ĩno ĩkanjĩtwo atĩ rĩu nĩ kuga ndangĩhota gũtuma thabarĩ ndĩngĩhũthĩka. Wacuka amenyire passport yake nĩ nganje kĩharo-inĩ kĩa ndege bũrũri-inĩ wa Canada mũthenya wa gatatũ kiumia gĩthiru. Arĩ thabarĩ-inĩ haha nĩho acokere kũmenya kumbe ndangĩhota gũthiĩ thabarĩ-inĩ tondũ passport yake nĩ ĩrĩkĩtie gũkanjwo. Wakiri Paul Mũite akoiga atĩ mũndũ wa thĩinĩ mũno wa gĩthirikari nĩ aracokire kũmwĩra ũrĩa gwekirwo na aroiga passport nĩ gũkanjwo yakanjirwo. No agacoka akoiga gũtirĩ gĩtũmi kĩheanĩtwo kĩa passport ya Wacuka gũtuĩka atĩ rĩu nĩ gĩkanjĩtwo. Wacuka nĩ kũratuĩka nĩ akoretwo agĩthiorwo mũno na gwĩkĩrwo guoya na gũtitimũrwo nĩgetha ateanĩrie cira ũrĩa ambĩkĩte igoti-inĩ ũndũ Wacuka onake arekĩra mũkonde. Nĩ aroiga nĩ akoretwo agĩthinĩkĩrĩrio mũno nĩgetha ateanĩrie cira ũyũ. No nake PS wa immigration wĩtagwo Berio Kipsang nĩ arageria kuga Wacuka ndararia ndeto iria ciama. Kipsang aroiga Wacuka nĩ maheni araria, no ha gũkoneka Kipsang no araria maheni tondũ Wacuka nĩ atũmĩire ngathĩti ĩno screenshot ya internal system ya department ya immigration ĩronania wega passport yake nĩ ĩgathĩkĩtwo maandĩko ma namba ndune na passport yake ĩkoneka nĩma nĩ gũkanjwo ĩkanjĩtwo. Ũũ nĩ ũndũ ũmwe na kuga atĩ Wacuka nĩ akanjĩirwo ũndũire wake wa bũrũri wa Kenya na akoiga ũnyamarani ũguo nĩguo ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na arathinĩkĩrio nĩgetha ateanĩrie cira ũrĩa ndakorwo ndoiga nĩ ambĩkĩte igoti-inĩ. Wacuka gũtuĩkaga
atĩ nĩ ahetwo kandarathi ya kũrĩhe kĩmacini gĩa gũthigana na kũrũmĩrĩra Kenya nĩgetha Kenya maũndũ mothe mareka thimũ-inĩ na marĩa mareka nenda-inĩ magacoka gũtuĩka nĩ maũndũ mamũrĩkĩtwo. Oho nĩ erĩtwo macini ĩno ĩrenda ĩkorwo ĩna ũhoti wa gũtheremia propaganda kana tuge maheni ma gĩthirikari. Aheo kandarathi ĩno athire agĩthondekithia macini ta ĩno kũrĩa kambuni-inĩ kana kũrĩ kambuni ya mwanya ya kũruta wĩra ũyũ kũrĩa Amerika. No rĩmwe thirikari ya Kenya ĩgĩcoka kũgũra thũgũrĩ ĩyo, nĩkĩo rĩu Wacuka thitangĩte abithaa na aruna hakuhĩ ya President William Ruto akĩenda arĩhwo hathara ĩrĩa yothe acokire gũtuĩka nĩ athiĩ. Ngathĩti ĩno rĩga arĩa thitangĩte nĩ hamwe na Felix Kosgei mũnene wa ũtungata wa mũingĩ, PS wa Treasury wĩtagwo Chris Kiptoo, mũndũ wa biacara wĩtagwo Jess Saini, ũndũ ũmwe na Eric Ng'eno nĩwe wandĩkaga speech ya President William Ruto. Wacuka heana order ya kĩmacini gĩkĩ gĩthigani gĩthondekwo kũrĩa bũrũri wa Amerika nĩ acokire kũrũgwo nĩ arĩa makĩmũhete thũgũrĩ ĩno, no nayo kambuni ĩrĩa hete wĩra kũrĩa Amerika ĩkiuga no mũhaka ĩrĩhwo hathara. Kuoguo kambuni ĩno yathire igoti-inĩ ĩkĩmũthitanga na agĩthitangwo nĩ acokire gũtuĩka atĩ no nginya arĩhe kambuni ĩno ya Amerika ngarama yothe, na kiundu giki ni gitarĩirio uria gwacokire gũtuĩka atĩ nĩ ũndũ wa gũthitangwo nĩ kambuni ĩno ya Amerika na akĩrwo rĩhe ngarama acokire gũthiĩ hathara, ũndũ watũmĩte nginya endie nyũmba yake. Cira ũyũ wa Wacuka nĩguo ũtũmĩte tũmenye atĩ nĩ kwarĩ na mũbango wa gũthigana Kenya. Macini ĩno gwatuĩkaga nĩ ĩrendwo ĩkoragwo ĩgĩtharia nginya ndũmĩrĩri iria cingĩkorwo cikĩgathĩkwo nenda-inĩ, yendagwo ĩgatharia ndũmĩrĩri iria cingĩkorwo igĩkĩrwo cia gũkĩrĩra thirikari, na ningĩ nĩ yendagwo ĩtũmage propaganda cia gũteithĩrĩria President William Ruto nĩgetha ahote gũkinyanĩria itĩna rĩake rĩa kerĩ rĩa wathani mwaka wa 2027. Koguo nĩ macini yendagwo ĩrute mawĩra maya mothe. Maratathi marĩa me igoti-inĩ nĩ maraiga atĩ kĩmacini gĩkĩ no kĩenda gũkĩmũrĩkithio andũ fulani, andũ arĩa mangĩcoka gũtuĩka nĩ andũ amũrĩke magaikara mamũrĩkĩtwo nĩ macini ĩno nĩgetha maũndũ marĩa mareka na mĩtambo yao ya thimũ kana mĩtambo ya internet, maũndũ maya magagĩkoragwo makĩmenyeka. Na kũratuĩka korwo ndiro nĩ ya Wacuka ona gũtuĩka nĩ yarũgirwo, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩatũmire kana maũndũ maya nĩmo matũmĩte nĩ kwarĩ na mũbango ũyũ, ona gũtuĩka ndiro nĩ ya Wacuka nĩ ya kĩmacini gĩkĩ kĩa ũthigani nĩ yarũgirwo, nĩ gũkiuga kĩũndũ gĩkĩ kĩho, ona andũ aingĩ nĩ metĩkĩtie kĩmacini gĩkĩ nĩ kĩagũrirwo hihi kĩgũrwo kuma kũrĩ andũ angĩ thengia wa Wacuka. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩhithũranĩtie mũbango ũrĩa ũkoretwo wĩho kana mũbango wa kĩgathĩkirwo wĩgiĩ kũrũmĩrĩra gũthigana na maũndũ marĩa Kenya makoretwo mamũrĩkithĩtio megiĩ ũhũthĩri wao wa mĩtambo ĩno ya kĩrĩu. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Rĩu nĩ gũthondeketwo ithugunda rĩerũ rĩa gĩsiasa rĩretwo Kenya Moja. Kenya Moja ĩthondeketwo nĩ ateti arĩa gũtuĩka atĩ nĩ mahũkĩte kuma mĩahũ-inĩ ya President William Ruto, angĩ makoima mwahũ-inĩ wa Raila Odinga, na amwe arĩa macokete kuoneka kame mwahũ-inĩ wa Rigathi wa Gachagua, nao arĩa maracoka gũtuĩka rĩu nĩ mamũrĩire. Ithugunda rĩrĩ nĩ rĩanĩrĩirwo mũthenya wa Sunday nĩ Edwin Sifuna, na Gathoni wa Mũcomba nĩ arĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, na nĩ ũmwe wa arĩa me kũndũ-inĩ gĩkĩ hamwe na andũ angĩ ta arĩa maragwetwo nĩ ngathĩti ĩno, Majibo Kalasinga wa Kabuchai arĩ ithugunda-inĩ rĩrĩ, kana arĩ oho thĩinĩ Jack Wamboka wa kũrĩa mwena wa Bumula, hena Joshua Kimiru MP wa kũrĩa mwena wa Kaiti na angĩ arĩa maragwetwo nĩ ngathĩti ĩno. No mũno ithugunda rĩrĩ rĩa Kenya Moja kũratuĩka rĩroka kũritũhĩria President William Ruto maũndũ, no na rĩkĩritũhagĩria President maũndũ. Mũndũ ũrĩa ũgũkorwo handũ hairũ nĩ ũndũ wa ithugunda rĩrĩ rĩa Kenya Moja, mũndũ ũcio ti ũngĩ etagwo Rigathi wa Gachagua. Gathoni wa Mũcomba tayari we nĩ oigĩte ndarenda gwĩtanio na mwahũ wa Rigathi wa Gachagua. Wa Mũcomba ngathĩti ĩno raiga nĩ akoretwo ena mũrũgarũgo wa gĩsiasa ũtarataũkĩka wega mbere ya gĩthurwo arĩ mwena wa President William Ruto, akiuma wa mbere na akĩambĩrĩria kuuga marĩa thirikari ĩtareka wega, no rĩu ningĩ hĩndĩ ĩrĩa Gachagua acokire gũtuĩka nĩ ahagũrwo makĩona nĩ moyana gwathianga rĩu ningĩ makĩoneka nĩ moranwo na Gachagua, na gũkĩoneka rĩu ningĩ kawa Mũcomba acoka mwahũ-inĩ wa President William Ruto hĩndĩ kũreragwo atĩ nĩ acokete mwahũ-inĩ wa President William Ruto. Hau rĩu ningĩ wa Mũcomba agĩikara thĩ akĩona nĩ egũte mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, agĩcoka rĩu ningĩ gwĩ Gachagua, ningĩ ataikarĩte akĩoneka nĩ ehera na aroga mwena wa Matiang'i, ona hĩndĩ ararĩ thabarĩ-inĩ ya Matiang'i kũrĩa mwena wa Gĩthii. Rĩu ningĩ nĩ ũyũ wĩ thĩinĩ wa ithugunda rĩrĩ rĩretwo Kenya Moja. Nĩ kũratuĩka atĩ wa Mũcomba thĩinĩ wa Kenya Moja ta mũrũgamĩrĩri wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, no ningĩ wa Mũcomba nĩ kũroneka atĩ nĩ ũmwe wa ateti gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya arĩa matarĩ maiyũkia Gachagua biũ. Koguo aya nĩ andũ marenda gũcũthĩrĩria maũndũ ũrĩa mangĩikara na andũ arĩa mareciria hihi no magĩkorwo na mweke mwegega gũkĩra Gachagua. Ataaramu andũ maroiga atĩ ĩno Kenya Moja irehetwo na ũndũ wa ũndũ ũmwe tu kũrĩ andũ arĩa moigaga kuba ndereba kuva makanga. Haha nĩ harĩa kweragwo atĩ angĩgĩkorwo President William Ruto nĩ egũthiĩ no ime ũteti-inĩ, ona Gachagua abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ nĩgetha othe makorwo magĩthiĩ ithugunda rĩrĩ. Ataaramu andũ maroiga gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩrenda gũtindĩkwo. No nayo Kenya Moja nĩ roiga atĩ ndĩranyita mbaru President William Ruto gũkorwo agĩthurwo rĩa kerĩ. Koguo gaka nĩ kaũndũ magwetete, kaũndũ karĩa matarĩ magweta wega, no gaka nĩko karacoka kũkũranwo nĩ ataaramu a maũndũ ma gĩũteti, nĩ atĩ ithugunda rĩrĩ rĩtingĩrwo atĩ
nä rä roka gå teithä rä ria Gachagua rä roka kwa maninukia no na kä kihana å guo å ririkane gä kä ti kä å ndå kä ngä rwo atä nä kä å ndå kä a må ng'ethanä ro wa biå o marenda gå thondeka ithugunda rä ao rä rä a rä ngä hana tarä kä å ndå kä rä a kä ngä hana karä må rengo å rä a å ngä oneka ti wa gä thirikari tu wa må ng'ethanä makorwo mena kä å ndå kä ao kä hau gatagatä-inä må taramu wa maå ndå mangä å teti å retwo Festus Wangwe aroiga atä Kenya moja ä rendwo ä å ke gå tahia kura cia Gen Zs. Babu Owino we nä aroiga ithugunda o rä othe rä rä a rä ngä korwo rä ho rä a gå kä rä ra President William Ruto aroiga nä ithugunda rä ega no ningä aroiga haha hena å gwati aroiga gwatåranga må ng'ethanä nä å gwati tondå må ndå å rä a å rä gunä ka hä ndä ä rä a må ng'ethanä ro å rä koragwo atå kangä te må ndå å yå ti å ngä må ndå å cio nä President William Ruto koguo President William Ruto na ndangä gä korwo akä hå rana må no na ithugunda rä rä a rä ngä oneka karä rä a gwatårania mwena wa må ng'ethanä ro Sifuna nä gä te atä Kenya moja ärenda kå gucia George Natembeya na å ririkane Natembeya nä må runa wa Gachagua kå gucia Natembeya na kå må rehe thä inä wa ithugunda rä rä nde kå renga Gachagua magå rå na njä ra ähithanä tio we na gä kä nä kä å ndå o toguo ndäiga kä rä coka gå tuä ka tarä igå tha kå rä rä gathe wa Gachagua political scientist wetagwo John Okumu weroiga Kenya moja ärenda kå nina President William Ruto no na kä rinaga President William Ruto må ndå å ngä å må rekä two nä Kenya moja ä no nä rä gathe wa Gachagua no nake Gaspar Odhiambo aroiga haha må ndå å rä a wä å gwati nä makä nä Gachagua tondå andå arä a marabangwo gå korwo makä gucio ti andå a President William Ruto andå a President William Ruto nä kå roneka megå thiä na mbere na gå ikara mwahå-inä wa president hihi andå arä a marabanga gå korwo makä gucio nä andå arä a makoretwo magä tanio na rä gathe wa Gachagua hihi ona må ndå ta Kalonzo Musyoka ahota gå korwo akä gucio gå korwo akä ingä ra ta ithugunda-inä rä rä kana andå angä arä a mangä korwo makä oneka karä tugä cia bata cia kå nyitä rä ra å rä a wakärä deputy president ihinda-inä o rä u President William Ruto nä kå ratuä ka atä nä arå te Kenya koiga no mwaka akorwo agä cokia gä cigo kä a Mount Kenya mwena-inä wake wa gä siasa nä kå ratuä ka atä president nä aheanä te kana nä ethete ateti arä experience gä cigo-inä kä a Mount Kenya arä a mena å hä gä rä ru gä cigo-inä kä a Mount Kenya na akamahe wä ra wa kå må cokeria gä cigo gä kä nä amahete wä ra wa gå tigä rä ra atä nä acoka wega gä cigo-inä gä kä na nä kå ratuä ka atä ithugunda rä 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 akä rä ratongorio nä MP Mwangi wa Kä å njå ri nä tuge nä må teti experience må no kuona etamu-inä yake ya kana kå rä a mbunge na nä må ndå wanaruta wä ra na president atatå a hau kabere oho Kä å njå ri nä må teti å ä rå thiomi rwa kwaria na kwarä mũingĩ na njä ra ya kå maiguithia nä aragia gä kå yå kä ingä ranu na gä kå yå kä ngä hota gå taå kä ka nä andå a gä cigo-inä kä a Mount Kenya na nä kä o araheo wä ra å yå Kä å njå ri nä ahotete rä u gwä tiria rå huho rwa UDA nä kå ririkana mwaka wa 2022 nä ahotire gwä tiria rå huho rwa UDA gä cigo-inä kä a Mount Kenya na agä coka gå thurwo na kä ama gä ake gä tagwo gä a TSP ona gå tuä ka kä ama gä kä gä akä rä o mwahå-inä wa President William Ruto ona nä gå tuä kaga Kä å njå ri atä nä kä o mataiguithanagia na Gachagua atä tondå Kä å njå ri nä onaga gä å teti no abatiä gå korwo arä må nene gå kä ra Gachagua gä cigo-inä kä a Mount Kenya atä nä kä o mataiguithanagia Kä å njå ri nä onaga kä å ndå gä kä gä a gå korwo nä wä na experience nene nä kä o gä batiä gå korwo gä kä rä rwo nä onaga Gachagua kamå rå gä te ngathä no raiga gä kä rä kä o kä å ndå kä rä a gä tå maga makorwo matekå matania Kä å njå ri rä u nä arä te gå thurwo ta chairman wa gä kundi kä a MPs a mwahå wa President William Ruto gä cigo-inä kä a Mount Kenya caucus ya MPs arä a me thirikari-inä gä cigo kä a Mount Kenya kä njå nä athurä two gå korwo akä matongoria na wä ra wa mbere å rä enaguo nä gå tigä rä ra atä kä ama kä a president kana tuge mwahå wa president nä å gakorwo kä iyå kä a å hotani gä tä-inä kä rä a kä rorete gå korwo gä gä cindanä rwo må no kä rä a kä a mbere north kä å njå nä kå ratuä ka nä arenda kå hå thä ra kandi ya maendeleo gå cokia andå kå rä President William Ruto na nä getha å ndå å yå wä keke Kä å njå nä ekwambia gå thiä kå rä macinani na aroka macinani akoiga atä kana egå korwo agä å ka kuga arenda gå thikä rä ria andå na nä egå ka macinani akiuga arenda kuoya woni wa mũingĩ oho nä egå korwo akä iguithia andå maå ndå marä a makoretwo magä kwo nä thirikari na kå ratuä ka egwä korwo agä å ka ici nyamå iretwo listening meetings kana mĩcemanio ĩno ya gå ka atä nä oka gå thikä rä ria andå icagi-inä na egå ka nginya kå rä a wandi-inä kå ratuä ka kä å ndå gä kä gä gå korwo gä gä thiä mĩeri-inä ĩnana kä må rutio na gä kä gä gä thiä na mbere gä twarithä two nä Kä å njå ri mwena å rä å ngä maå ndå marä a makoretwo makä rwo atä nä ma economic empowerment no magä gå korwo magä thiä na mbere na gå twarithio nä deputy president macio nä mangä maingä nä maå ndå marä a me ngathä-inä rå cinä rå rå nĩguo kũrĩ ihinda